kai ai ni magite bia makai kakwe no mare one skiza rege matakarate kai kaga tagoliz nikaire tukaituka mukurino kahana kamuhindi right now akurino marakoretwo matari na muhindi no Ngai niratuhire kamuhindi getagwo Liz na nĩ hena ciringi ngiri nĩ haha asa hatigio kogo ogera Ruth 500 muongerere tu asa umenye kũrĩa twari hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩwekĩire kaũndũ kegega no ũyũ nĩ mũrataguo mũno sawa ongerere tu Liz nĩ ndirarorwo rĩu wetagwo Deacon wa kũrĩa gwitũ kanitha wa harĩa hegwitwo Ruiru wataalamu kwa mutungatiri ndani na wewe ukihokeirwo kanitha na nĩaheana ngiri no nĩ kuongerera 500 tondũ mahũa mena mbia mũno mahũa mena mbia mũthuri aikono nĩ thuti wĩkĩrĩte reno ĩroneka ĩno nĩ ndĩmĩndire ti ya gũtubarĩ tara Ruth nĩgetha kuonera wĩ smart ta mũrore ikiragia ũrĩa kĩrorwo haha ũkarũgama mwena ũyũ Deacon ũkarũgama haha huyo ni message yo Deacon Magi ni hena ciringi ngiri nyuma balance asa no nginya hena cia karamu tono toka igongona gwaku no gutugeka etha njethera 200 etha harĩa bagi-inĩ yaku sawa ikira icio uka mwena ũyũ ugekirira mwena ũyũ nigetha ngacoka ngona message wewe taro kuimusoni ahena ngiri taria mbere ogera ruthu ngitojo nwendete rwimbo rwake oka abauke kafeti gaka ndora niki kiho thimu ni kuhore horire thimu yake ni horire John wa Gathaia shiringi ngiri oka bagi iku asa thiũngĩrĩa cia karamu na kwenda kwa Ngai nĩ ũndũ wa Nineve nĩ ũndũ wa no nginya andũ matahikwo ndeherwo ro haha ũguo wetagwo Poli na nĩ ainire rwĩmbo rwega mũno rathima ngoro nyingĩ na nĩ mwana wa Ngai twendete mũno na nguo no mũrona ekĩrĩte nĩwe ũtumaga by the way wende mũtumi wa nguo nĩ ũkĩrũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ nona cũcũ harĩa thikĩrĩria nona cũcũ harĩa ũrĩa nĩ cũcũ wa Ruth nĩ tondũ wa kwĩgwatĩra kĩrathimo kĩa mũkũrinũ rĩ ũgĩthiĩ ho kĩmũtumire gakũbũrĩ etiega sa thank you Ngai akũrathime na gwĩke wega thank you very much John Jock ciringi 500 cia karamu gira cia karamu uke woe thimu muhore irohire wega haya we muthuri wake Ngai ikakũrathia atia ciakuciha ici o thimu-inĩ ĩno twagwĩta ũ Peter ciringi ngiri o thimu-inĩ ĩrĩkũ koguo mũhiki araikara thĩ tondũ nĩamenya ũrĩa ũgũka na thimũ ya andũ nĩmohĩgire atia Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega ndũngĩaga kĩndũ mũhuko no gĩkĩ nini ndũkĩrore rora kĩndũ mũhuko wĩna cigana mũhuko nduma na kĩndũ kĩngĩ na M-Pesa ĩ ciringi 13 Ngai akũrathime na gwĩka ndera andũ na Ngai ĩguo hau thaa icio 13 no cituĩke 13,000 Vero Wanyoike asa ũgwĩka atĩrĩrĩ ongerera tumere ongerera tũtondũ meho ongerera tu Ngai nĩ gũkũrathima nĩ ũndũ wa Nineve rũgama mwena ũyũ rũgama haha wongerera ũnyonie message rũgamĩte mwena ũcio haya wetagwo Rusi na mweri 14 April tũgũkũ nĩ tondũ igongona rĩake na nĩ atũkenagia mũno na nĩ hena ciringi ngiri ng'ima nĩ worship-aga wega mũno by the way ũguo no rĩu o ũguo tũreka gwaku toguo gwĩka gũkũ sawa Ngai akũrathime Siko Kim
Skokim ciringi ngiri ng'ima ino mesi ino rugama hau rugama mwena uyu ikira cia karamu tociho ukanyonia message etagwo ni Muji Ruthi wa mam etagwo ni Muji ongerere mwe asa ongerere mwe kina Ruthi mwe munenge na guoko ndeke twike atiriri ni Muji na tondu baithe uma mugeni na ni waruta cia muini riu ndira na gitio giki ikahe cia kuguo ikarohirwa kuguo ikoguo ndira tukirie mugeni witu ugwitwo ni Muji ikoguo horo he pa rigi pa rigi pa. Now we have a guest of honor here tawo ni Muji riu karuta mugeni uyu nigetha riu horo ucio uikorwo ukiri mwega itigo turikanio rimwe na tondu thwe haha na indo ni cia keri nono gugukite gwika kabeti kaundi amia gothe ni karuthu ruta indo riu ruta mugeni wa gitio rugama ruthu tekyo kaya kurathime tekyo sawa riu ruthu arugamite okuo ore riu ro uguo tu ukona kwa tutigakona ihenya riu ni mugeni witu wa gitio wa mbere na nioka nigetha anyitirire Ruthi wa mam nigetha horo ucio korwo wi mwega gabeti kaibitie wega muno gaikitie matatha gaikitie matatha wega ni acoke ingi na ni ici ingi ni gutararatara okay abawoe sawa riu ukariu abotigane na icio riu unengere riu cia haha uguo tondu ija wane Ruthi riu ni cia haha riu okay ukunekia haha ni kiega iko flash hiyo haya ino ni flash na nyimbo ciothe cia Ruthi na tondu kwendagio ngiri 4 muhe ngiri 3 cia flash hiyo tondu ina nyimbo hekacio rimwe handu wa guthii thimu-ini hekacio rimwe tondu ikiriho ni guthii kurutithania tu tondu ikirio haha hingura haha tu ni Ngai ukuhete sawa kirehe abo hingure aho rehe cia flash wambe unengere Ruthi na rita rĩa mbere amba kuheana ciringi 5,000 muhuriire wega na ni aheanite ciringi 2,000 cia muini kucio ni 7,000 atigitie 3,000 nigetha ikirie 10,000 mamea kota ne 1,000 horo cio thire handu agutinda nginya ugika maundu magirehe 1,000 o imwe utahe imwe horo cio tunine handu atutinde ningi maundu maingi mongererio neno imwe tio tindo gicokia sana ki murire wega Agnes ciringi 5,000 cia karamu niguo ciatumwo ni boyfriend kana ni muthe sawa Tabika Mau wetagwo Tabika Ma ni aheana ciringi 5,000 muhuriire wega na tondu balance yaku ni njega rugama hau njikirira 2,300 tondu cio ciatigara hau urathime Ruthi wa mamu nacio nawe wire Ngai haria ciauma twire Ngai haria ciauma Ngai acirathime ciongerereke nyingi asa yana message oro riu haya weta mutungatiri kuria ahunjagia haria Githurai na ni hena ciringi 1,000 mutungatiri ndoikaire uru mwena ucio ka mutungatiri uka aboke mutungatiri kuria ndo ndoke kidogo kaire tu gaitu kwero atia ciringi 500 no ni ukuhe cia karamu ukamwena uyu rugama mwena uyu njikirira tu cia karamu njikirira tu na Ngai ni gukurathima tao mathaje na ni aheana uturaga ku uri kuna mwathani ongera 200 uka kama mathaje tondu no gutweka gwaku thiurehe 200 thiurehe good trust ni ukurehe nikutuma 500 thimu yakwa sasa murigi aheana ciringi 500 no thimu yake ni yahora ni ukuongera 5 u make sure tutana launch mutungatire tana launch ni warehe 100 mariku to wera na kigongo na ine sa muhuriire wega haya
kari kä å ragä theka kä gwä karä ä kä ra matatå ma igå rå ätiguo ä kä ra matatå å ka mwena å yå tiga gå thiä na kå å ka sawa matha ngai akå rathime na gwä ke wega. Haya asa na wau angä å ka å guo rä nä hekå ritå ha ikatä rä rä reke gaka tå ige haha ngå nengere karamu arä ko gå re karamu matano ĩtiega ũguo sawa må hå rä irå hä wega. Haya nä ahå rä rå hä wega må no å etagwo kibe wa wä rä ona ä no na kibe wa wä rä hena ciringi 2,000 na ongera 200 makare må hå rä irå hä wega na nä egå tuinä ra tondå nä atuinagä ra nyä mbo njega må no må no kwanja gaka nä kega må no nä hatå rä ku haha å guo ĩni una mundu wa ngai wahana mwarimu ngai wa arafu ngenda mahua ma compound ungenda mahua ma compound wewe ni wakite gwakurira tumahua twega tugathuthondekwo haku wega uhandirwo wega ti mundu ngi ni ukaga kibe wabi okaga gwa guthondekera wega compound wega nginya ageni macira makuria wao riu ri ngai akurathime ni ucio uta ko ngithi haria bypass ukora ingira Windisa mwena uyu ungi hau ni gwakoragwo nake nä brother yake nake uinaga rwimbo rwega muno nyendete muno na nä gå tunia rwimbo rå u å ina rwimbo rå kå nä waina rwimbo rå u ciringi 1,000 ng'ima nä kä balance ikaro jethora wetha 200 ndina å ru gagetagwo ciko gaitå na nä kaheana ciringi 1,000 kahå rä irå hä wega ikatirä rä u cikoke nyita thimå nguoni ndiehenda ndiå mwä re akå nengere 1,000 ndiå mwä re akå ne 1,000. Haya å etagwo mä rä Lincoln må hå rä irå hä wega na mä rä Lincoln auma må geni waku wa gä tä o tondå nä akä igo kä gongona-inä koguo rä ndona å kä ongerera tahingå ra ndoro kiongerera na kwa ndoro kiongerera mwana witu iriku. Haya na Mirikon ni aheana ciringi 5,000 muhuriro hirwega no ni tondu wa muhore amutungatiri tumwangiza kayo aigire okorwo wi mugeni ni gukunengerera flash ga gwikira ngari ni yaku ni njwe ni rumagia wega kaguri uria ngore yaku ingienda no ri ngenda gwikira kairitu gaka ni njwe ni kamurata gaku muno ajuke na stress ni gakuhuragira muno stress gagithira na riu reke wikiro cia flash nigetha horo ucio korwo ukiri mwega mutungatiri ndabasi etiaga uguo. Haya ndio uguo mdogo haya Narudhu Miriko ni akongera ciringi 2,000 cia flash murire. Haya tena ibu etagwo ibu murigiti Sunday tore na igongona ria kinene muno haria the Mark Hotel na no ni ndari MC na mundu wa ngai mana tore no wonire indo ma ngai egegia kairitu gaka ruthu ndero gegio ni ibu ni onire indo ngai Jehova aini ya Jehova ngai ibu ngai akurathime na ni tuheaga ni tuinagira nyimbo njega muno na ungikorwo wina nyumba uraka muthuri uyu oneagwo manyumba mau mothe maundu mothe gwika atia ku design gwika atia maundu mothe niwe wika maundu macio mothe na ni aheruthu wa mamu ciringi 2,000 ndacira muno tondu wa balance ndu waruta bengi ina kindu hayo kindu ongerera muongere 5 ndamwe mtumia mwega ongera 5 riu. Haya uyetagwo mutungatiri ndabasi ni leverage ni pastor. Haya na ndabasi nikiriria ndabasi nire njura ari mugeni wa Ruthu nikiriria uthikiriria wega Ruthu ni ndirahena ni ndari mugeni a guest of honor kogo riu uria weka ri weka kimuhu muthuri rigo ni ari ikatiriri rogama muthuri asa
sawa ibuga ya kurathime ukanda basi ni ndigukwira kiria ukuheru uthu kumuongerera ni hega haya ruthu tawiyariria he muthuri uyu tawiyariria muthuri uyu thengi mutungatiri Ngai twara kurathima na gwike wega ciringi 2,500 Ngai arokurathima na gwike wega Reverend Joseph kuma kuria githunguri kia wairera Ngai arokurathima na gwike wega ciringi 2,500 Etagwo Pauline nyaheana ciringi 1,000 na heana 200 ma karamu Ngai akurathime Etagwo Yune wa Mwangi na ni aheana ciringi 1,000 tia kunyonia balance tondu no nginya ngikorwo tio eno yo ruri wekire ukuigwa ni guthi uka uguthi na gaka riu kire ukuigwa ni ukundehere ri sawa wapi makofi ya Magishi wapi makofi kwake mundu wa Ngai ndo kwihithanga anga ni kwega uraumira riu ukoneka tawi Ngai ni akuhumbite riri wake ruthu wa mam Magishi ni akunengere 2,500 nilikuwa na hena kihoto akongerere 2,500 togura ta wanyu Ngai Magishi ogera ruthu 2,500 tondu maurata wanyu na ruthu wa mam Ngai urata ogora mahoguo ogera haguo Magishi ogerere 2,500 ni tondu worata Etagwo General Waiganjo ikatiri General Waiganjo tia kuruta ithatu ikira cithano ni ndu wa karamu ikira cithano uguo nigetha hakorwo hega ikira ci 5,000 nigetha horo cio korwo wi mwega nake General Waiganjo ekuheanaga 3,000 ogera 2,000 ni tondu wa karamu ciringi 5,000 muhure iruhiru wega nake etagwo Kinyanya niwe utwara gotahuru baru horo cio twarikirie kuria kwa Daudi wa Chris etiguo tutigocoka kuwa ati Kinyanya ni akuritio tahuru baru ni mundu gutongari ya Junior ndangari ya kwathie riu horo cio ni twatigire kuria kwa Daudi na mugicofu maundu mothe etiguo na Kinyanya ni egutirira ciringi 3,000 tahutia nyana ka balance Kinyanya ciringi 3,000 kuma gwe Kinyanya etagwo Jane Kibe muhure iruhiru wega Jane Kibe muhure iruhiru wega niki ekagitwa atire smart muno riu menye urari mugeni etagwo Jane etagwo Jane Kibe nake Jane Kibe eta mugeni wa Ruthwa ukaha Jane sokaha ni ahena ciringi 1,000 ciringi 15,000 uriruhiru wega uka na tondu ndiramenya iguru ni riari tie mweno uria wana kuri oguo yo mweno wothi oguo ogera 5 mogere 5 coke 20 unega haya 0790 23 83 31 31 yes haya natodona no agire Prado Jeni nyita gaka na reke ndimwire Jeni ni ogera ciringi 5,000 mureiro wega ciringi 20 kuma kwa Jane Kibe haya etagwo Daudi wa Chris tukuo twega wenda gutuika smart